Nĩ mwaki mũnene ũrĩa ũtumũkĩte gĩthaka-inĩ gĩa Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũrĩa ũtigĩte maĩka ma mũtitũ mahĩte kaimana. Kũringana na aikari a matũũra marĩa marigicĩirie gĩthaka gĩkĩ kĩa Rĩanguro, kwaya gũkorwo andũ arĩa maingagĩra gĩthaka-inĩ gĩkĩ nĩo macinĩte. Ũmũthĩ ndona ũrĩa gĩthaka kĩabĩa na nginya no twende gwikaraga tũgĩkaga ũrĩa tũkĩmenyagĩrwo ũrĩa kĩngĩkorwo gĩcĩbu ũrĩa gũtangĩkorwo mũndũ arakorwo kuga akomete kuga atĩ atuĩke no abĩbie. Mũtitũ nĩ ndĩrona kuna ndogo bara nditoe kana nĩ kũbĩa kũbĩire kana ndioe nĩ ndũ ĩthire na mbere tondũ kĩroko rũcinĩ ngĩthiĩ wĩra ndĩnatiga ndogo no rĩu nĩ ndĩramĩona tondũ ndĩnokĩra mũtitũ. Aikari maugĩte atĩ gĩthaka gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩhithwo nĩ ekinaĩ na arĩa makoragwo magĩtabania wĩkinaĩ barabara-inĩ ya gũthiĩ kĩmande makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Njĩra ya kĩmande mathaa mangĩ nĩ korwa wĩna waganu mũingĩ mũno kuma mathaa ma thaa inya nginya thaa 10 ũguo rĩu. Rĩu tũngĩenda ũrĩa tũngĩenda gũteithĩka rĩu okorwo nĩ matawa twĩkĩrĩrwe mathiaga 24 hours rĩu ona mũndũ akinũka yakorwo ndenaguo na banini rĩu. Maugĩte atĩ he bata gĩthaka gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrangĩrwo nĩ maabitha kũrangĩra mĩtitũ na nĩguo kũgitĩra gĩthaka gĩkĩ oro hamwe na mũingĩ. Na mangĩthengwo kũu kana arangĩri ma mũtitũ moke maikaragie gĩthaka ona korwo nĩ mũthenya gũgakoragwo na mũndũ arathira akĩceka. Ona kwĩ bingo njĩrĩgĩte kwenda kũbũrĩrwo bara ngĩcunwo thimũ yakwa no Ngai omwega tondũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ thutha thimũ yakwa ĩtĩathire. Nona rĩu no twende matawa mekĩrwo na tũrarigagwo atĩrĩrĩ kana nĩguo magagĩkĩrwo twĩka campaign nĩgetha magĩkĩrwo. Abithaa kũramata mĩtitũ maugĩte atĩ nĩ manjĩtie ũthuthuria wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.